Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ugeni na ithuĩ tugucokagiria ngatho niwe weroragĩra video ĩno kana video citũ tugakuhoya na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe tugakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera. Niĩ Ngeto Timo Castro na muthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ twĩna Prophet Maina wa OTC nĩtũmwĩtĩte rĩngĩ kuma rĩrĩa twambirie gwĩka show ici citũ nĩtũkoretwo tũkĩaria nake na tukamũrehe gũkũ agatũhe ndũmĩrĩri citiganĩte na hĩndĩ atwĩrire gwĩciria kwarĩ Januari agĩtwĩra mwaka ũyũ kuma mweri wa 6 nĩguo ũkaritũha mũno, maũndũ nĩmagakorwo me maritũ mũno, maũndũ marĩa ta rĩngĩ ũrĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ndangĩonire ta maũndũ macio mangĩhanĩka, no ta ũguo tũrathiĩ na mbere na tikũgũthiĩ na mbere, maũndũ nĩmarathiĩ makĩritũhaga mũno. Thaa ici mũthenya wa ira nĩtũrarĩ na maandamano marĩa andũ aingĩ mũno maroragirwo mararathirwo, ũmũthĩ nĩtuma gwĩka show area tofauti kũrĩa tũkororaga family cia andũ arĩa moragirwo kana maroragirwo kĩrĩa me maandamano-inĩ, na nĩkĩo twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro ũyũ tũmenye umaga kũ, tondũ nĩtwanawaria haha andũ aingĩ magagĩũka o mũndũ na opinion ciake very different, no tondũ twĩna mũtungatĩri haha nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria. We wĩ hau angĩkorwo nĩũbuataga show citũ nĩnjũĩ nĩũgũkorwo ũgĩthagumia ũhoro ũcio na tarĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere tũgakũnyita ũgeni mũno makĩria. Mbere reke twambe tũmũnyite ũgeni. Karibu sana Prophet. Asante sana. Thengiũ mũno. Nyambe ngĩithie mwĩroreri witũ tondũ tũtiĩrĩgaine, njuge nĩtwakũgeithia na ngeithi cia wendo mwathani. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na mũkĩbatithia mũkĩnjĩta Prophet na ngĩgĩtĩkĩra na njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, njuge nĩtũmwendete inyuĩ mũtũthikagĩrĩria tondũ mũtarĩ ho tũtingĩkorwo twĩ handũ ta haha, na ithuĩ tũtarĩ haha mũtingĩkorwo mũgĩtũthikĩrĩria. Koguo ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũnyitanĩra ũtungata-inĩ ũyũ. Njoke njuge ona ithuĩ tũtikĩrĩ akenu nĩ ũrĩa mwathani atwĩkĩte, tondũ kũrakĩrĩ kũru mũno na mwathani nĩaratũgitĩire nĩkĩo tũgĩte ho, koguo tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Njokie ngatho kũrĩ inyuĩ na njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe twerire moke mũthenya wa igongona rĩrĩa twarĩ na mahoya ma kũhoera andũ a mũrimũ wa cancer, na ngwĩciria nĩwonire ũhoro ũrĩa njaragia, nĩwonire ũrĩa andũ meyumĩrĩtie cancer. Koguo nĩ wega andũ rĩrĩa maigua ndũmĩrĩri ya Ngai magetĩkia, tondũ ndamũria nĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte mũrimũ, nĩ kwaria mataragia, na ndĩna wĩtĩkio atĩ mũndũ wothe wokire na wĩtĩkio na akĩinũka na wĩtĩkio, Ngai nĩekũmũhonia tondũ Ngai witũ nĩakĩhotaga na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Njuge nyonekanaga harĩa taũni harĩa OTC, nĩho tũkoragwo mũthenya wa Sunday harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a nĩ harĩ petrol station ya Toto, naguo mũthenya wa Sunday nĩguo tũkoragwo hau, naguo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday tũkoragwo kũrĩa bypass ya Rwai, nĩkuo tũkoragwo tũgĩtungatĩra. Ũkiumĩte na mwena wa Kamakis ũgĩũka na mwena wa Rwai, kana umĩte mwena wa Kangundo Road ũke tũroka na Kamakis ũke stage ĩtagwo Samata. Umĩte mwena ũrĩa na mwena ũyũ bata nĩ ũgĩgwo stage ĩtagwo Samata. Ũngĩriganĩrwo nĩ Samata rĩ, ĩra conductor harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire, wĩ hau ũguo nĩũkuona kĩbaũ gĩakwa kĩ hau na mbica yakwa ĩ hau, nĩkĩrakuonia kanitha harĩa ũrĩ, na nĩũkuona hau kanitha mũnene wa ngoroba, na nĩtũrakena tondũ nĩtũthiĩte wega na andũ ũrĩa mokaga gũka huduma nĩngenaga nĩ tondũ nĩtũhoyaga ngoro cinamĩte ikagia thayũ, andũ mena macira ngona Ngai akĩmaninĩra, andũ arwaru tũkahoya na ngona Ngai akĩhonania, tondũ Ngai witũ nĩahonanagia, no nĩ kũrĩ Ngai wa andũ angĩ ũtahonanagia, nĩkĩo andũ rĩngĩ marũaga na ũhoro wa Ngai, no Ngai wakwa niĩ nĩekaga. Ngacoka ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩjoin kanitha wa born again, ũrĩa kũrĩ andũ aingĩ mũno mũndũ wa Ngai marenda gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, na hena mbere tũrakũnengere nĩgetha ũngĩenda kũjoin, nĩgetha tũkĩhingũra tũkorwo twĩ hamwe, na no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mĩbango ũrĩa ĩhana, nĩgetha tũkĩhingũra we tũkũhingũra wĩ mũcirika. Tũrabataraga passport gaku, namba yaku ya thimũ na ID number, na ũkũhũthĩra namba ĩno, ndũgĩthome namba nawe. Namba nĩ 0743 56 30 43, 0743 56 30 43. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ũkwaria na mũndũ wĩtagwo Pastor Ruth, nĩ ndungata ya Ngai
tũteithanagia wĩra ũyũ wa Ngai nake, na nĩ mũndũ mwega, na rĩrĩa itakĩrĩ nĩwe ũnyitagĩrĩra, agatungata andũ wega na magakena, ndoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ makanjĩra nĩ monete Ngai. Koguo wamũhũrĩra mwĩre ũrĩa ũkwenda, ona rĩngĩ ũngĩnjetha mũno wage kũnyita ũmũhũrĩre, nĩ egũkũnyitithania naniĩ. Koguo njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na tũracokia ngatho mwaka ũno ũragĩthiĩ na mbere, na nĩtũthiĩte wega Mwathani atũtwarĩte wega biũ, na itĩ no tũrathiĩ tũgũrĩte, na rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia, tondũ tũtigĩtie itĩ 200. Hĩndĩ ĩno nĩtũgĩthiĩte wega, koguo itĩ 200 andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ aingĩ mũno. O mũndũ akiuga agũre gĩtĩ kĩmwe, kana nĩ ũgũrĩte, kana ndũgũrĩte mbere, kana ndũgũrĩte, ũiguithĩke tu thĩinĩ waku nĩ ũkwenda kĩgongona gĩkĩ rĩu tũgĩũka rita rĩrĩ rĩngĩ tũheane ndĩti ya kũhingũra, tũgũrĩre gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500. No tũngĩona itĩ icio 200 no kũheana ndĩti ya kũhingũra, na kũria Saudi ndĩgũtũmakia mũno, ĩyo no tũhote ona gũkombora mũthenya ũrĩa tũrahingũra, kamũiria tũkĩgĩa na Saudi itũ. No nĩndĩretĩkia kwĩna andũ meho njũĩ nĩ megũtũteithĩrĩria, nĩ tũrĩ ngurubu he andũ a diaspora makorwo mahingũrĩte ngurubu, na nĩo twanjanirie nao kũhingũra kĩgongona o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Twambanĩrĩria kũgũra kĩaya gĩa kanitha, mwaka ũcio waguo ũkinyĩte, hamwe na arĩa angĩ meyongereire, na ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo no kũnjĩra kana wĩre Pastor Ruth ũingĩre, tondũ nĩmaraigire nĩmekũgeria mũno o ũrĩa mũndũ ekũmũhotithia tũgĩe na Saudi, tũtikakombora kana tũthiĩ tũkahoe. Ngai amũrathime inyuĩ mwetĩkĩrie kũhingũra ngurubu ĩyo, na mũtirĩ mwanoga. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na nĩ andũ aingĩ mũno mandũmĩte ngũgeithie, tondũ we nĩwe ũkĩonekanaga. Ndageithĩka mũno. Nĩ aingĩ mũno ingĩtua kũmatambũra haha, nĩ aingĩ mũno, ona mũndũ ũgwĩtwo Ruth ekũrĩa Amerika yanjĩrĩte ngũgeithie. Thank you very much, nĩndageithĩka mũno. Merĩga gũtũcerera harĩa kanitha-inĩ, mena mũthuri wake mũthũngũ, na mũndũ ũgwĩtwo Karo, na ngĩkoragwo kũrĩa Amerika, nao nĩ ahaka wa Ngware, na angĩ aingĩ mũno. Rĩu we ũhana mũnini wa pastor wa Reverend. Andũ nĩ marakũmenya mũno. Nĩndageithĩka mũno, na by the way nĩtwaugire nĩtũgũcera kanitha-inĩ tutahingũrĩte nĩgetha tuonie eroreri aitũ progress ya kanitha na harĩa ũkinyĩte. Ũguo nĩtũgũbanga mũthenya arabu tũmũmenyithie nĩgetha tũkorwo tũgĩcera kanitha-inĩ. Twarĩkia itĩ-rĩ, twarĩkia itĩ no gwĩta tũgwĩta nĩgetha tũmũke tukioe tuonie andũ harĩa tũkinyĩte, na nĩtũgũkena. Na mbere ũgĩtũ support nayo either gĩtĩ kĩmwe kana ũrĩa Ngai egũgũteithia, ona ũrĩa mũkũgũra gĩtĩ gĩothe no ũhote kũruta ciringi ciaku 500. Nĩ 0723 006 332, 0723 006 332, na namba ĩyo nĩyo yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo ĩtarĩ mũndũ ũngĩ. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega, na arĩa moragia marĩtwa makwa, marĩtwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Wilson Muthondu Irũngũ. Rĩu kwĩ mũndũ ũthiaga gũtũma nanja ekĩraga Reverend Maina wa OTC, ageterera rĩu message ĩrehe Reverend Maina. Ona rĩngĩ itingĩraga, tondũ wĩna nja ũgĩtũma-rĩ no nginya wĩkĩre rĩtwa rĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ, nĩwona, rĩu cikarega gũthiĩ. Rĩu njĩtagwo Wilson Muthondu Irũngũ kuma kũrĩa Mũrang'a. Ngwĩciria nĩmakĩigua na twakĩhoya mũkorwo mũgĩ-support Prophet nĩgetha itĩ ciaigana-rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ tarĩngĩ tũgĩũka-rĩ tũgoka tũ announce date ya kũhingũra kanitha. Akĩrĩ guo. Yes, tutanambia nderetie Prophet, no nyende wambe tũhingũrĩre na mahoya. Thank you. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, tũgũgũtĩĩa na nĩtũgũkwambararia Baba, nĩ tondũ ithe witũ akanya gaka watuonera Baba kuma rĩrĩa twĩrĩga ithe witũ kwaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ithe witũ nĩtuonete hinya waku na tũkona ũhotani waku Mwathani, kuona nĩũtũmenyereire na ũgatũgitĩra Baba. Thengio ithe witũ Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria twaragia Mwathani, nĩgetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya, magĩe na hinya, magĩe thayũ. Ona arĩa ithe witũ magĩkorwo mena maũndũ ithe witũ maritũ matiganĩte kana magerio ma mĩthemba yothe, ithe witũ wĩtĩkagĩre kũmateithia kũhĩtũkĩra mahoya, ona kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Thengio Mwathani tondũ andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhoya nao nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer Mwathani. Mũthenya ũcio ithe witũ nĩwatũmire ithe witũ kũgĩe na mũndũ twanahoya nake ithe witũ na akahona Baba, na agĩũka akiuga mwana wake nĩahonete mũrimũ wa cancer. Tondũ rĩrĩa ndahoyaga ithe witũ nĩetĩkirie na akĩnyita TV na agĩũka kũruta ũira atĩ mwana wake naimire Kenyatta na cancer ĩkĩhona. Ndĩna wĩtĩkio ona aya ithe witũ maratũthikĩrĩria gũtiramakania ĩkinyĩte stage K, no nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, we ithe witũ nĩwe mwene mĩrimũ mĩthemba yothe, we nĩwe ũĩ kũrĩa yumaga,
ona kuria cokaga guthi ithe witu ni ui mwathani ndakuhoya ithe witu uromaiguira tha reke ithe witu tukaigua makiraha ciama cia ithe witu umekeire ni tondu Ngai ithe witu ni uhonanagia mwathani ndakuhoya ona aria angi mangikorwo na mirimu itiganite ona mirimu ithe witu ya ngoro ona mirimu ya mithemba yothe mwathani uromahonia no uromaiguira tha aria mena macira Ngai uromateithia no maiguire tha ni tondu ithe witu angi baba manaiga wakiri mwathani na magekora mehatikaini ya gutunyo indo ciao no ni tondu wa wega waku na tha ciaku ni njui ni uri maririkanaga na ni uri mahotanagira Jesu ni turaguthaitha baba ni tondu wa bururi witu wa Kenya ithe witu ni tondu wa moritu maria makoretwo mari kuo mwathani ndwatuheire thirikari nigetha iruage nene bururi mwathani Jesu kiongona kia matuini ona ndwatuheire bururi uyu turuage na thirikari ya bururi uyu mwathani uyu no roho muru watonyire nigetha ithe witu bururi uyu ithe witu ugie na uitiki wa thakame ithe witu ugie na rumena kwage ngwataniro nigetha ithe witu Ngai waria mari muoyo saitani one kanya ithe witu gagutuhuruja na gutuhurithania na gutumerithania mwathani ithe witu ni tui andu othe kuma muthamaki kinya uria munini ithuothe turi aku baba Jehova Ngai we nowe ungiota kuhonia bururi uyu nowe ungiota kwariria atongoria aitu we nowe ungiota kwariria andu a bururi uyu na we Ngai nowe ui kiria kina thina na Ngai nowe ui uria kwagirio gwiko nigetha ithe witu thakametie guitika ona wanangiki wa indo uria turona indo ikiyo baba ithe witu maundu macio matuike maguthira Jehova twikuhoya ni tondu wa hinya waku no hoti waku gweta kiugo kimwe baba nigetha bururi uyu uhone mwathani tukwenda ngwataniro tukwenda thayo tukwenda thirikari ina thayo tukwenda thirikari irenda andu a bururi ona andu a bururi mende thirikari yao mwathani ona mwena opposition ona kugutiagite mahitia baba ni twakuhoya mwathani ona kutungienda thayo ungienda ithe witu kuigwa makiaria maundu maria mangituma bururi witu ugie na thayo nigetha gutige kugia na rumena wekota uguo mwathani ngumo goci irogucokerera ni njui ithe witu ni tondu wa ihoya riri Jehova Ngai ni kuri undu ugwika baba ni njui ni kuri andu manogete ni thirikari ona matingienda kuigwa thirikari ikihoerwo no we ndiwe mwene thirikari tondu niyo miheanaga na gutire bururi utari thirikari wayo mwathani twaguthaitha witikire kuingirira no tuteithie mwathani tondu tutire na githimi ona gia thirikari ire ngi igoka uria gakorwo ihana ithuĩ tutiũĩ baba we nowe ũĩ twagĩkũhoya thayũ na kĩrathimo gĩaku mwathani na bũrũri ũgĩe na thayũ na andũ arĩa ithe witũ matigĩtwo nĩ andũ ao baba kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo mwathani ũromagiria maithori na wĩtĩkĩre kũmahe hinya nĩ tondũ wa wega waku Ngai weka ũguo mwathani ngumo na ũgociro gũcokerera na andũ arĩa indo ciao ciyĩtwo mwathani magacoka na thutha ithe witũ kĩmũtũrĩre ithe witũ ũromoya rĩngĩ tondũ nĩ woyanaga maiguĩre tha mwathani angĩ nĩ marũni menamo angĩ ithe witũ maraiywo indo ciao mĩrimũ ĩranjĩrĩria baba no nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku nĩ njũĩ nĩ ũkũmateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa makorwo mabũrũri ma nanja mwathani nĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku ũromaririkana o bũrũri ithe witũ nĩ kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria mathĩna mao mothe mwathani nĩwe ndanengereria ithe witũ ũromakuĩra arĩa matarĩ mawĩra ithe witũ mahe wĩra baba arĩa arwaru me mabũrũri ma kũnene mwathani ũromahonia arĩa marahinyĩrĩrio me bũrũri wa ũgeni ithe witũ Ngai ũromateithia Ngai na warĩrie mũthamaki wa bũrũri o bũrũri ithe witũ nĩgetha ithe witũ mũtũrĩre ndũkaritũhĩre andũ aku baba weka ũguo mwathani ngumo na ũgoci irogũcokerera ona bũrũri wa Amerika mwathani nĩ twaiga guoko-inĩ gwaku mwathani arĩria mũthamaki waku ithe witũ Trump ithe witũ Ngai nĩgetha maũndũ marĩa mothe angĩciria na ũgĩ wake mwathani angĩka nĩgetha herithie andũ a bũrũri ithe witũ kana mabũrũri mwathani twagũthaitha ũrotũma ngoro yake ĩgĩe na thayũ arĩria ngoro yaku mwathani tũtikone andũ aitũ magĩcokio tũtikone makĩhinyĩrĩrio ona tũtikone ithe witũ magĩkwo maũndũ mangĩtũma ngoro ciao ciname twatũma hinya waku Ngai na ũhoti waku baba weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera mabũrũri marĩa mena mbara mwathani twamaiga moko-inĩ maku ithe witũ arĩa maikaraga mabũrũri macio enemo ithe witũ Ngai nĩo mandĩkĩte andũ aitũ baba twagĩgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre ithe witũ kũnina mbara o yothe ithe witũ gũtirĩ mũndũ tũngĩenda akue ona wa kabira ĩrĩkũ mwathani
nĩ tondũ we nĩwe mwene muoyo. Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ithe witũ horerie mabũrũri Mwathani, ona mbara ciothe irokinya mũthia nĩ tondũ wa wega waku. Rĩu ũguo nĩguo twahoya, tũĩ ona marĩa tũtanakwĩra Mwathani no gũtũhingĩria nĩ tondũ wĩ mũthĩnjĩri mũnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Yes, prophet. Ũmũthĩ tũtinagwetha nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Twagwetha nĩ ũndũ wa maũndũ watwĩrire. O tũikarĩte haha ũgĩtwĩra ũrĩa gũkũhana kana ũrĩa gũkahana. Twaga gwĩka ũũ, twaga gũthiĩ ũũ. Na rĩu thaa ici nĩ ũrakĩonire hena kĩgongona kĩrakwo kũrĩa Thikira wa Iregi. Ndiũĩ ũndũ ũcio we ũrawoya atĩa? Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ithuĩ Ngai ndatwarĩirie na nĩkĩo tũtawarĩtie, no nĩ twaugĩte kuma mweri wa ĩtandatũ rĩ nĩ gũkwĩyumĩria maũndũ maingĩ, na ingiuga ũndũ ũcio ũrokire nĩ tondũ twanaheana ndũmĩrĩri ya gĩconoko kĩrĩa kĩng'etheire mũthamaki. Nĩkĩo aragwetire ũndũ ũcio arĩ o njĩra ĩmwe ningĩ ya kũmũconorithia, tondũ gĩconoko nĩ kĩnene kĩ mbere, tondũ ũndũ ũcio ũrarũirwo naguo nĩ Wakenya kinya atungatĩri mararũa na ũndũ ũcio. Njoke njĩre mũthamaki atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩgongona gĩkĩ tũraka, gũtingĩaga mũndũ ũmwe mũtongu biũ Ngai arathimĩte angĩaka kanitha ĩyo ndĩraka wika na arĩkie. No kanitha ya Ngai yakagwo nĩ mũndũ ũmwe, yakagwo nĩ gĩtonga na mũthĩni. Ũngĩkona kanitha ĩrakwo nĩ mũndũ ũmwe, ĩyo nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Na ũngĩkona kanitha mwaheo kĩa handũ nĩ mũndũ, ta rĩu tũhe kĩa gwaka kanitha na ndũnaneana taito ya kĩa kĩu, we menya kanitha ĩyo mwaka nĩ ya mũndũ ũcio mwene taito, tondũ no gũkagĩa mbara. Koguo kwa Ngai kwĩrutagĩrwo nĩ andũ othe. Kwa Ngai kũheana nĩ kũheana kuma ngoro, atĩ nĩ ndahe Ngai, tungatagĩrai hau. Rĩu kĩrĩa kĩhĩtagia nĩ andũ arĩa macokaga maheo magacoka makendia. Nĩ ũru mũno, tondũ kĩgongona kĩu gĩkoragwo kĩheanĩtwo nĩgetha bamĩrĩ ĩyo ĩrathimwo, tondũ nĩyo yaiguithĩkire ũndũ ũcio. Koguo njuge atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩu araiga gĩako rĩ gĩtirĩ na Ngai, kĩu ĩgũkorwo ĩhana o tarĩ nyũmba ya mũndũ. Ningĩ no wega tũkarora maũndũ, mbia icio rĩ ona kaba cingĩratwarirwo mathibitarĩ ciongererwo kũrĩa SHA ĩtararuta wĩra iteithie andũ. Ningĩ ũngĩtara mbia icio araugire ĩrakora kĩ 1.2 billion. 1.2 billion. Ũngĩtara mĩaka ĩrĩa Ruto enayo na kĩgongona kĩrĩa araiga egwaka mbia iria ekũhũthĩra, nĩ ndĩrekire ithabu, mũcara wake ũkoragwo wĩ kĩ 1.2 nĩguo o mweri o mweri. Ndĩrona agĩrĩirwo gũthũkũma mbia icio atekũhutia ona teni kinya kũnyua cai wa 10, agĩrĩirwo gũthũkũma mĩaka 84 mũcara mĩaka 84 atigĩtie ĩigana na akoretwo gĩtĩ-inĩ mĩaka ĩigana. Nĩ ndĩrekire ithabu. No ndĩrakĩmenya kĩrĩa mũnene wa bũrũri nĩ akĩrĩ biacara ciake ingĩ akĩrutaga atĩrĩrĩ, karĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo? Nĩgetha ũrute mbia icio ciothe rĩ nĩ kuuga wĩna mbia nyingĩ, nĩ wĩkangĩte maũndũ maingĩ, na tondũ no ũkĩũragio ũkĩrutĩte ciaku kũrĩ na ũrĩa ũngĩ kũrĩ. Mbia icio ona andũ agũtinda agĩaka kĩrĩa gĩ State House rĩ, ona no gĩakwo na kĩage andũ, tondũ nĩ kĩa mũndũ. Ningĩ angĩkorwo niĩ ngĩenda gũthiĩ State House ndingĩhota rĩ, tũrĩthiaga atĩa Sunday? Tũrĩkĩgeragwo nĩ ndege tũkaingĩrio? Ĩndĩ twambe tũrĩkie ici cienda gũkũ, rĩu harĩ bilioni icio rĩ, rĩu ona tũtingĩratinda tũkĩgiĩka nĩ itĩ ici 200. Aca, rĩu icio nĩ kũrĩkia na Saudi agũre, twambe tũrĩkie kanitha iria irakwo na gũkũ, coke twake kĩrĩa, tũcoke andũ arĩa me bũrũri wa Kenya rĩ twambe tũiyũrie kanitha iria njake, nĩgetha iria iroka rĩ tũgakiuga kanitha nĩ cia ihũri, ekũruta acirika kũ? Na no rĩ hunjagia na nĩ kĩaũ, na ningĩ rĩu gwaka rĩ kegũgĩtũra kũu, atigĩte ihinda rĩigana atĩa ona nĩ agĩcoke rĩngĩ agathama nayo akamĩtiga oro kũu. Koguo rĩu rĩ nĩkĩo ũronire kinya ithĩramu nĩ rĩrarahũkire, rĩraiga okorwo kanitha nĩ ĩrakwo kũu, ona ithuĩ nĩ tũrenda mũthigiti wĩke atĩa. Andũ acio nĩ marĩ hinya
Akurino no ithe twagire hinya wa gwetetera tutire mututetera no ni endegenaga na gwiciria marakiuga kuringana na gatiba ri presidency is a symbol of national unity na president abatiĩ gũkorwo wa dini fulani no nĩ ona gwaka kanitha nĩ kuga atĩrĩrĩ we ararũgama na Kristo tondũ nĩ mũkristiano ararũgama na ũkristo no a dini aya angĩ magatindĩkwo rĩu rĩ wa mbere hau hena thĩna mũnene mũno ona arĩ mũkristiano ndũngĩaka kĩgongona wĩ wika na njoke njuge rĩ gĩako no ũrĩhunjagia arakiuga nĩ gũkorirwo ona hĩndĩ watwĩrĩte ahunjia makoragwo kũu State House acio makĩiganagĩra hau kanyũmba gau ka mabati maragĩakĩrwo ĩngĩ yake acio rĩ acio no matiko hau atĩ nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai acio nĩ kĩrĩa monaga hau nĩ hĩndĩ mona nyũmba ya mabati kanitha ya mabati hau koguo rĩu rĩ no gũkorirwo rĩngĩ arĩkia rĩ no gũkorirwo arenda gũtuĩka apostle no gũkorirwo arenda gũtuĩka apostle ndĩrona andũ makiuga magĩkĩraga rwĩmbo karĩa kanitha ritajenwo na kina nani atĩ nĩmona mwaki niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atige kwananga mbia icio tondũ kanitha ĩyo nĩ ĩkaga andũ ĩyo nĩ ĩkaga andũ no kũrĩhagĩrwo andũ a gũthiĩ kũmĩihũria koguo na ti kũndũ ũngĩthiĩ ũhoe ũigue wĩna ũkorwo na freedom ĩyo ya mahoya aca kũndũ ũratinda atĩ ũkĩrorwo ngakĩ ndũriuma harĩa ũrĩ nĩ ũrerwo ndũgake ĩyo ndĩngĩteithia bũrũri na kĩu rĩ rĩu tikĩo kĩgongona kĩrĩa Ngai arĩtie ũhoro wakĩo nĩere wa Kenya kana athuri aya a maithe maitũ a mau amorie kĩgongona kĩrĩa Ngai augĩte gĩakwo rĩ kĩarĩ gĩakwo atĩa kĩu nokĩo kĩngĩhonokia bũrũri nona gĩakwo rĩ kĩgongona kĩu gĩthiagwo nĩ andũ othe tondũ nĩ merĩte Ngai na mwĩhĩtwa atĩ Ngai ũngĩgatũhotanĩra nĩ tũgagwakĩra kĩgongona rĩu nao Ngai amahotanĩra nĩ mariganĩirwo na arĩ korwo marateithĩrĩrio gwaka kĩgongona ta kĩu nĩgetha mauge atĩrĩrĩ Ngai augĩte gĩakwo rĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na atĩa twagĩrĩirwo kũhoyaga atĩa na niĩ nĩ njiguithĩkaga thĩinĩ wakwa kĩgongona kĩu nĩ kĩrabatarĩka mũno nĩgetha rĩrĩa bũrũri waritũha na wagĩa maandamano ta maya rĩ na ikuũ kana ng'aragu kana mĩiyũro ya maĩ rĩ andũ magathiaga kũu magakaĩra Ngai nona no mwaka gũgakoragwo na mahoya ma andũ othe nona kĩgongona ta kĩu no gĩkorwo gĩ kĩega mũno na kĩgongona kĩa bũrũri rĩ ti ta gĩkĩ ndĩraka ti ta kĩrĩa ũthiaga ti ta kĩrĩa ũcio ũngĩ athiaga kana gĩatungatĩri acio angĩ kĩgongona kĩa bũrũri gĩakorwo gĩ gĩa bũrũri toguo athuri acio merĩte Ngai nĩ tũgagwakĩra kĩgongona nĩgetha tũgũcokagĩrie ngatho na rĩrĩa kwagĩa na moritũ tũgoka tũgakaĩra rĩtwa rĩaku no nĩwona bũrũri wa Kenya ndũrĩ kĩgongona kĩaguo nona na rĩu andũ athuri a mau rĩ nao mathiĩte mathirĩrĩkĩire na rĩu ũrĩa marathiĩ mathirĩrĩkĩire marakĩrwo bara ya mau rĩu ona matikamĩona ĩkiuga nĩ kũrĩka rĩ niĩ ndiũĩ tũgũkorwo na igana mau na ndiũĩ kana megũkorwo matigarĩte megũkorwo na ngari cia kũgeraga kana no gũkuagĩrwo kuo kana nĩ ndiũĩ no kaba kũngĩrathondekirwo thibitarĩ kana mbia icio ciraka kanitha gũthondekwo thibitarĩ special ya andũ a mau peke yake na matikarĩhagio niĩ noguo ingiuga tondũ no makene na mahoyagĩre bũrũri maũndũ maya mothe nĩ gĩconoko kĩrĩa kĩrĩ mbere ya mũthamaki na Ngai arĩ ona hinya tondũ mũndũ rĩ nĩ arĩ gĩconoko kĩrĩa kĩmũkoraga na gĩconoko-inĩ kĩu rĩ angĩkorwo wĩna Ngai rĩ Ngai nĩ akũhotanagĩra ona niĩ ndirarehetwo na gũkario mĩario mĩingĩ social media ĩtwo gĩconoko na niĩ ũndũ bara icio nĩ cia Ngai rĩ ndirabatara kwĩrũĩrĩra niĩ ndĩrabatara ngire mwene ũhoro ũrĩa njaragia rĩ erũĩrĩre we mwene tondũ niĩ ndirabatara kũrũĩrĩra Ngai ona ndirabatara gũcokeria mũndũ ona ndirabatara gwĩtheria mũndũ atĩ nĩgetha wĩtĩkie atĩ mami aikaraga nyũmba ya ihiga kana nĩ ya ndoro kana nĩ ya nyeki ndirenda gũcokia atĩ kana niĩ njikaraga nyũmba karumu kamwe ona korwo nĩ karumu kamwe nĩ kega tondũ Ngai ahete hinya wa karumu kamwe na ndwagĩrĩirwo kũrakara tondũ we wĩikaraga ya rumu inya rĩ 4 bedroom kana 5 rĩ ndũrĩ woka ũnjĩre ũnjakĩre tondũ nĩ wanjiguĩra tha njikaraga gacingu nona koguo rĩ mbara ingĩ nĩ cia Ngai nake mũthamaki gĩconoko kĩrĩa kĩmũng'etheire rĩ okorwo mbara ici nĩ cia Ngai rĩ nĩ athaithe Ngai amũhotanĩre na nĩkĩo ndakũria kuma mweri wa 6
nĩ gĩconoko kĩnene mũno, na ndakwĩrire gũtirĩ ũndũ ariugaga ũndũ ũcio andũ makawenda. We nĩwe agĩrĩirwo kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩ hatwaranĩirwo na Ngai, tondũ kĩũndũ gĩkĩ ũrona kĩna andũ bũrũri wa Kenya, ũyũ nĩ roho ũikũrũkĩte. Ngai akaihũria andũ roho, akamekĩra roho, makamena thirikari. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩmũria ũmenaga thirikari nĩkĩ, ndangĩhota gũgũtarĩria. Noguo ona hĩndĩ ya Uhuru, ũndũ nĩ ahũragwo na rĩu nĩ maraiga kaba Uhuru rĩ, ũmũthĩ ũngĩũria Uhuru andũ wahũrire Uhuru nĩkĩ, ndangĩhota gũtarĩria. Nĩwona ona ekuona nĩ kũhĩtia ndekire atĩa. Ona ũguo twaga kũmenya nĩkĩ kĩna thĩna na bũrũri, twĩna thĩna mũnene mũno na nĩ tũgacoka kwĩrira mũno. Koguo njuge mũthamaki nĩ aite kamũcemanio na atige kwamba gũthikĩrĩria atungatĩri aya athikĩrĩirie mũno, na atige kwenda gũthikĩrĩria atongoria me hakuhĩ mũno, tondũ andũ aya no mekũmũhenia. Nĩ aite kamũcemanio kana athi hoya tu ere Ngai tu rĩu niĩ ndoka mbere yaku ta mũthamaki, ehingĩrĩte kanyũmba kana nĩ thikũ 2 kana 3, ere Ngai niĩ kuma haha wanjarĩria, ũnjĩre nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ atĩa njagĩrĩirwo kuga, na thĩna ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya rĩ ũngĩninwo nĩ kĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgĩa na ũthamaki andũ makuage. Ona mũthamaki ũrĩa tũrenda gũthura tũtiũĩ kana andũ magakua gũkĩra ũrĩa rĩu kũrakuo. Wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ thĩna nĩ kĩĩ, na mũndũ agĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ, waheo gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ Ngai rĩ, mbere wagĩrĩirwo kwamba kũmenya atĩrĩrĩ Ngai endaga atĩa na gĩtĩ gĩkĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo bũrũri gĩtakoragwo kuo, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩgongona-inĩ na gũtikoragwo. Na maũndũ macio nĩ marĩa Sulaimani ambire gwĩka, akĩenda kũmenya nĩkĩ rĩrĩa oire ũthamaki endire kwamba kũmenya nĩkĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo kwa Ngai, nĩkĩ bũrũri kwagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo kĩrĩa Ngai we mwene endaga na gũtirĩ kwagĩa. Nĩwona rĩu rĩ, angĩkorwo Ngai egũtũnengere bũrũri tũikare ũrĩa tũkwenda rĩ, na tũtireka maũndũ marĩa Ngai arenda rĩ, na tũtiramenya maũndũ marĩa Ngai arenda nĩgetha tũmeke na twamenya tũkahũthia rĩ, nake Ngai ũndũ bũrũri-inĩ wake rĩ nĩ kũmia, ekũmia guoko gwake ta ũrĩa omĩirie Aisiraeli guoko gwake makĩhũrwo nĩ Afilisti mũno. Rĩu haha ũmenye kwĩna mbara. He kũndũ kũngĩ ndarĩ tene kĩndũ mĩaka tuge kĩndũ 21, ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũcio ndĩraũririkanaga hwaĩ, atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya mbara ya raiya na thigari rĩ nĩ gũkaumĩra ikundi ingĩ ta 3, o andũ aya aitũ rĩ makorwo nĩo mararũa enyewe kwa enyewe. Rĩrĩa ndĩronire kĩũndũ kĩu andũ makĩrũa rĩ, nĩguo ndĩraririkanire ũhoro ũcio ndaũrathĩte 2021, na mũndũ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, ai wĩna ma andũ mokanĩre enyewe kwa enyewe. Koguo rĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria tũkamenya Ngai ndeconoraga, na mũgambo wa Ngai ona andũ mangĩgeria kũhaka gĩko na uge tiguo, kĩrĩa Ngai andĩkĩte na kĩrĩa Ngai aheana kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru, ona ũgerie kuga tiguo gũtingĩhanĩka ũguo, tondũ Ngai aragia ma na gũkahanĩka ũguo. Twĩ hamwe, harĩ ũndũ ũngĩ ũrenda kũnjũria? Ngwenda gũkũria rĩrĩ, hihi ndũreciria ta rĩngĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie president nĩo maramwĩra, na president akona ta rĩngĩ gwaka kĩgongona rĩ, ta rĩngĩ nĩ agũkorwo akĩonania ta njĩra ya gũcokerera Ngai. Tũronire Mama Dorcas akĩmwĩra mahoyaga hamwe nginya magagĩthioma, akamwĩra acokerere Ngai tondũ moko mena thakame. Hihi ta rĩngĩ ndũrona ta mũndũ wĩ andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩo maramũdirect twakĩre Ngai kĩgongona nĩgetha bũrũri witũ ũhone? Rĩu rĩ wa mbere rĩ, ona gwaka kĩgongona ũtacokereire Ngai rĩ, wĩra ũcio wothe nĩ wa tũhũ. Ona okorwo ndigwĩte Pastor Dorcas akiuga rĩ, nĩma president nĩ agĩrĩirwo kwamba gũcokerera Ngai, tondũ mũndũ ũyũ arĩ mũhoi, mũtumia wake arĩ mũhoi, ona hĩndĩ ĩyo mathiaga hamwe, nginya mũtumia wa Rigathĩ, mũtumia wake othe marĩ ana nĩ mathiaga mahoya mũno. Gwathire atĩa? Na kĩrĩa gĩothe kĩanjia na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Gũkũ nĩ arerirwo ũguo nĩ Pastor Dorcas, ndakamũmene, aramwĩrire ũhoro wa ma, tondũ angĩcokerera Ngai rĩ, ũrĩa endete Ngai rĩ, na ũniĩ Ngai nĩma ũguo ndakwendete nĩguo ngũkwenda rĩ, Ngai no oke. Nĩ ũndũ ũngĩthiĩ gwaka kĩgongona na ndũrĩ ũracokerera Ngai, koguo kĩgongona kĩu rĩ ũrageria kuonia andũ ta wĩ Ngai-inĩ, no kĩroho-inĩ ũronekana ndũrĩ na Ngai. Wona
koguo wĩra ũcio wothe no ũkorwo wĩ wa tũhũ, na niĩ nĩ ndĩramũhoera mũno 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 mũno, ndĩramũiguĩra tha niĩ tondũ maũndũ marĩa me mbere nĩ manene mũno. Na njoke ngwĩre maandamano maya ũrona, nona marĩkia gũthira, maandamano maya nĩ ũkuona mbara cia atongoria rĩu nĩcio ikwanjia. Raia ithe nĩarũa, nanga kũrĩ andũ mararũĩrĩra andũ arĩa matirarũa magakua, ũhoro ũcio ũgathira, warĩkia gũthika ũhoro ũcio ũgeka atĩa, ũkariganĩra. Rĩu kĩrĩa twerekeire na tũtirathiĩ mũno nĩ mbara ya atongoria, na ĩgũkorwo ĩ nene na nĩ mĩena yothe, mwena ũrĩa mwena ũyũ. Na maũndũ maya reke ngwĩre maya ũrona magĩkĩka, atongoria aitũ memenyerere mũno, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgathitangwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Na nĩndeiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maũndũ maya kũrĩ andũ magathitangwo namo, na nĩ makona thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩrĩtwo nĩ andũ na mũcaya ũrĩa wĩna andũ. Koguo rĩ, mũndũ no onete ehithĩte mũno, na mũndũ no onete ena hinya mũno, na wonete ũtaramenyekana. Ndikwenda kuga nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa opposition kana nĩ nakũ kana ũrĩa wothe kũrĩ, no nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka Ngai aimbũranie maũndũ maya na andũ nĩ makamaka mũno. Mwĩcirĩtie atĩ ũyũ arĩ mwega, mũkore kũrĩ ũndũ oĩ. Mwĩcirĩtie mwena ũrĩa nĩ kwega, ũkore kũrĩ ũndũ moĩ. Koguo rĩ, kamera ya kĩroho rĩ, ya Ngai rĩ, nĩ rekondete maũndũ maya mothe, na ndeiguithĩka ũguo, na Ngai etereire kũhorere, tondũ maandamano maya nĩ ndeiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mekũhorera, na harĩa mekwamba kũhorera no gũgũcoka kũgĩa na mbara ya atongoria aitũ, na nĩ mekwĩrana maũndũ we. Rĩu tũkwanjia kũgegeara, ti ũguo andũ maragegeara nĩ maandamano marĩa mekuo, tũkwanjia kũgegeara kwaria haiya news-inĩ, tondũ ũyũ nĩoĩ maũndũ mau, tondũ ũyũ nĩwe watũmire maũndũ mau teterera wone, na nĩ megũka. Na nĩ maritũ, nĩ maritũ. Maandamano mekũhorera, no ti gũthira, nĩ kũhorera. No njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa 2027, andũ matiaragia ũhoro wa 2026. Nĩ ta tũrauma 2025 tũrũge tũthi 2027. Nĩwona 2026 nĩ gũgĩkwo maandamano maita matatũ, maandamano maritũ mũno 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 mũno, na mau nĩ makagegearia andũ nĩ makagegeara, tondũ gũtirĩ gwekwo maandamano ta marĩa magekwo hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩ, ithuĩ tũtingĩenda maandamano, ithuĩ tũngĩenda bũrũri ũhone. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ andũ kũhoya, na njuge kũrĩ andũ onao mahakaga mũthamaki gĩko, mbara yake ĩkaneneha. Ta rĩu mũndũ ũyũ ũraigire mũndũ akuhĩrĩria borithi kana mũthigari arathwo rĩ, mũndũ ũcio rĩ, atakĩrĩ rĩtwa rĩake arathũkagia na nĩ rĩa mũthamaki, tondũ maũndũ macio mekũigĩrĩrwo mũthamaki, no nĩ mũndũ nĩwe waria, no mũrigo ũcio nĩ niĩ ndakuithio. Koguo rĩ, gĩconoko kĩrĩa kĩho rĩ, nĩkĩo ndaigire no gĩũke na njĩra nyingĩ mũno, na njĩra ciothe, gũtirĩ mwena gĩtangiuma. Nĩwona, na nĩkĩo ũrona mũndũ aranyitwo nĩ matũhũ agatũhũka kĩũndũ, tondũ e thirikari-inĩ na etĩkĩtie atĩrĩrĩ, ndiũĩ nũ ũmahenagia wĩ thirikari-inĩ, ũkona ihinda rĩaku ta rĩtagakinya, either wehere kana ũritae kana wage gũthurwo, mũndũ ũngĩ aikarĩre hau. Maragia ta mũndũ ũgũtũra hau. Niĩ nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, maũndũ macio mareka rĩ, gĩconoko rĩ kĩrĩ o hakuhĩ nao. Maũndũ marĩa mararia rĩ, gĩconoko kĩrĩ o hakuhĩ nao, tondũ kaũndũ kau rĩrĩa kararirio rĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ kararakaririe andũ aingĩ, koguo karongereire marakara igũrũ wa marakara. Nĩwona, yani handũ ha tũneo tũhoe Ngai atũhe roho wa gũtũma mbara ĩno ĩthire rĩ, na gĩconoko ta gĩkĩ kĩehere rĩ, kwĩna gĩ-spirit gĩa gũconorithia atongoria arĩa athure, nĩwona, arĩa me thirikari-inĩ, na amwe nĩo maratũma mbara ĩno ĩnenehe mũno makĩria. Koguo rĩ, Ngai aroiguĩra mũthamaki tha, tondũ no mũndũ na ndoyaga gĩtĩ nĩgetha atũre arũaga na andũ. Ngai amũhe ũgĩ, na andũ aya me mbere yake rĩ, Ngai aromũkirĩria tũnua tũtũ, tondũ ti twega. Njoke njuge atĩrĩrĩ, naguo mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, niĩ no ũndũ ũrĩa ingiuga, gũtirĩ mũndũ ũgĩkena rĩrĩa ũrona ciana igĩkua, tondũ ciana irakua nĩkĩ?
twina mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari nayo Gen Z kuri uria irenda na wanake angi makaumira magoka kuiya mbara ino ikunino niki ni twambiririe gwetha kihonia kia bururi na kihonia kia bururi na njokere ringi na ni nguga ringi na ringi kihonia kia bururi gitire guoko-ini kwa muthamaki kihonia kia bururi gitire guoko-ini kwa Kindiki na undu ucio ni njokagira muno na andu ni mugoka kuririkana tondu ni tugwetha kihonia kuri andu acio kiagi kihonia kia bururi gitire guoko-ini kwa Rigathi wa Gachagua kihonia kia bururi gitire kuri Matiang'i kwanja nie ndaigua andu makiuga Matiang'i ni ure ndaigua Ngai akindeithia nie ndirona Matiang'i ang'etheirwo ni giconoko nie ndirona ang'etheirwo ni giconoko o kinene reke tukinye we reke 2027 na gikiri kunene nona andu aya othe urona kinya marauga nange makerirwo iti we watuika kina we watuika kina na angi aria athure ni mebangite kure nona maundu ma mothe maracoka zero na andu makamenya ni macoka zero ria Raila akehera kwiruta mothe magoka zero kinya Raila agakorwo zero twanjie ringi kinya mwena uyu turakenerera muno gugacoka zero kwanjiriria ringi nigetha kugia thayo tondu gwathi uguo guthiite gutikagia thayo na andu aya marega mahoya ri na marega kumatha Ngai muno ri no Ngai ukumacokia thi othe na tondu maregete kuiguana ri akwirire kinya mwena uyu turi ona gukuri ona mbara na no mukumiona ni kumira na ni ukanjuria atiriri Ngai augite ati uhoro uyu tondu ni uguka kuri maraiga ni Kalonzo kuri angi maraiga ni Matiang'i wetetera one mbara iria kuma tondu Raila ni arehera na nie ndiraiguithika ngona kinya magite kuiguithania ngona gutumitwo kuma mundu bururi wa nanja oke amaiguithania tondu no kinya gucoko zero tondu bururi wathi uguo nduthiete wega na tondu one mararemwo ku balance maundu ri na maiguane ri ngoro ya Rigathi ni nyumu ya Ruto ni nyumu ya Matiang'i kuri uri hana Kalonzo nake no arahurira Wiper haria riu ri kwina thina tondu mundu areira niwe uri ungi akaiga ni ngatuika gavana uri ungi akaiga ni ithu turendo muno ngatuika kina ino ni andu magaconoka muno kinya andu angi memona na mung'ethaniro ite iria metereire magakora hatiri ni magaciaga ithu tigoko ha igutiri andu turaiga uyu niwe tukahe gavana uyu niwe tukahe kina ugakorwo gwikuritu muno ona aria na ni kuri andu amwe kinya me thirikari-ini wamene muno na ni makaima thirikari-ini moke mwena uyu na ni kuri magacoka na ni kuri makaga ona makiugiririo wothe maraugiririo na kuna kiundu giguka kigaruranie maundu maya mothe kinya andu manjie kuria atiriri kai gwathi atia turoranagia ki turarwagira ki ona na gikiri kiundu kia Ngai gikurehe koguo aria marona tari uri na makona ta me iguru muno ri hoyai Ngai muthi na bica iyo no na kuu mbere ri kwi kiundu Ngai ageka ona Ngai ahete Rigathi bica na andu aria angi na mauti Kenya no uguo othe kuhanite tukuhoya maundu mothe makagirira na wira uria nake Rigathi arutite munene ri tondu akirutite wira munene ri ndakanaconoke tondu ni uru muno arute wira ucio wothe kunyitirira ruriri gutetera andu agacoka ekore ati ni ahatiririo kona-ini nie nguhoya gukagia thayo na gwakinya ihinda ria kwaraniria ri maranirie na maiguane na mbara ino ikuo ino ya Gen Z ino ni ndituma kwanja nie reke ngwire ndirakirire maandamano ni mathira no nyinuke tondu nyuma mathiko Murang'a ira nie ndecira no hena thina haha bypass ati ndaumira Thika Road ni uguo no ngirikia kuhituka haria kihunguro ri ngiri kwambatirira ha Kairu ri ndiakorire mahiga mari torai nyanake mwena ona mwena kuhituka hau no kinyo mahe kindu
no kauga one time. Aya. Nĩ maramĩtagia nĩ mamathecire kĩndũ. Road block irarĩ bara ĩyo rĩ. Ya mbere ndĩraheanire 500. Ndauma hau gũkinya Kimbo 5. Gũkinya Kenyatta Road kũhĩtũka 5. Juja 5. Noko video one time. No nginya unge. Rĩu niĩ ona ndĩrarĩaga bahati tondũ rĩrĩ. Gen Z ĩno ga nĩ kũrĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno. Maranjĩtaga Karangũ. Rĩu manjĩta Karangũ ngĩtĩka mũndũ wa Ngai. Rĩu ingĩ na ngaiga Karangũ nĩ maino OTC. Ndonire Karangũ rĩu tondũ nĩangĩra ũhoro aca ndũngĩrathiĩ hau. Kũmwe ndĩrathiĩ ngamenyekana. Ngerwo nĩ mũnabii witũ. Rekei ahĩtũke no mũnene tũnengere kanyamũ. No matinahũra ngari yakwa. Rĩu kũrĩa rĩu ndathi ndetwo Karangũ rĩ ngetĩka ngarĩra Karangũ. Ndetwo Martin wa Janet ngarĩra Martin. Ndakwĩra bara ĩyo kuma ũguo twathiĩte ũguo rĩ. Gũthiĩ kinya Juja rĩ harĩa borithi-inĩ rĩ. No ngari yakwa na kangĩ karanyumĩte thutha. Akari kanini kararĩ gakũrũ. Rĩu kau karanyumaga thutha. Rĩu ndakinya Juja ndĩrerwo rĩu ndũngĩhota kũhĩtũka wĩteithie. Niĩ rĩ ngaiga reke njethe handũ ngome. Niĩ ndaire na hau Juja. Ndokĩra rũcinĩ ndathiĩ. Niĩ ngĩthiĩ barabara ĩyo. Wĩra ũrĩa ũrairio ũkĩrutwo bara ĩyo rĩ. Acio ti Gen Z nĩ mĩkora. Na bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũgĩte na mĩkora andũ maraiga no tũraiga maũndũ mangĩ rĩ. Ta rĩu harĩa Juja ndĩronire mama. Mũtumia ũrahĩtũkĩte hau ũrahĩtũkaga mũtungu mwerũ na kĩbeti gĩake. Kĩbeti kĩranyitirwo burana ĩranyitwo aragucũrũrũkio aragwa maramũkururia. Nguo ĩratarũka yothe. Nguo cia thĩinĩ iratarũka. Maracoka maroka. Rĩu na ngoria atĩrĩrĩ. Ona biũ rĩ. We ũreka gĩko kĩu either wĩ Gen Z kana ndũrĩ Gen Z rĩ. Kana mũndũ wa kawaida rĩ. Nĩ ũkora ũreka rĩ. Biũ kweri no wĩtĩkĩrio nĩ thirikari wĩkage maũndũ ta macio. Mũtumia ũcio ruo rũrĩa araiguire rĩ. Na maũndũ marĩa aratĩire na kĩbeti kĩu rĩ. Ruo rũu no rũtũme anake acio mone wega. Matingĩona thayũ. Nona kũrĩa guothe tũronire gũkĩiywo. Ona andũ angĩ rĩ. Gwĩciria andũ nĩ gwetha methaga gwa kũiya makaga. Ona andũ makiugaga Kasongo nĩ araiya. Kasongo ona akĩiyaga andũ nĩ methaga gwa kũiya makaga. Agĩkorwo supermarket iratuagwo andũ makaiya kinya nyama marĩage kinya nyama njĩthĩ ona matiramenya ti hĩu. Nĩ ũndũ ũcio ũramakirie. Gwĩciria angĩ matirĩ magũra nyama supermarket. Gwĩciria anga nĩ kuona monaga. Gwĩciria meciragia ĩkoragwo ĩ hĩu. Rĩu rĩ andũ marathiaga nyama-inĩ. Mũndũ akanjĩrĩria kũrĩa ona ndaramenya ti hĩu. Rĩu ũkarigwo bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ ũguo rĩ. Bũrũri ũyũ reke ngwĩre nĩ ũkũritũha mũno. Tondũ andũ arĩa mathiĩte hathara rĩ. Kana nĩ anake acio maratũmwo moke maiye rĩ. Arĩa maramatũmire rĩ. Onao ene acio maraiya rĩ. Kaĩ matarĩ na ngoro ya ũmũndũ. Na njuge ona maandamano rĩu marĩa marĩ kuo rĩ. Ngai tu ambe amahorerie. Ona Gen Z itu nĩ ambe ĩhorere. Nona kinya kana kau karakwĩrĩire Kiambu. Karakorwo nĩ rithathi nyũmba kana kanini. Ĩkorwo gũtirarĩ maandamano. Muoyo wa mwana ũcio wĩna bata gũkĩra maandamano. Kwĩna njĩra ĩngĩ tũngĩgera. Na nĩ nderire andũ aya na Gen Z na thirikari ona mwena opposition. Kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri witũ ti maandamano. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra ona andũ mathiĩ maandamano kũrĩ ona ikuũ. Na nĩ kũrĩ andũ megũthiĩ njera. Nona andũ arĩa manyitĩtwo nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maratangatwo. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthiĩ njera kinya 2030. Kũgĩe mũthamaki ũngĩ na ikare tamu ya mbere na ĩngĩ njera. Na kĩrĩa ũrarũĩrĩra mũndũ aingĩra gĩtĩ-inĩ ndagakũririkana rĩngĩ. Na arĩ korwo ũndũ ũrĩa ndĩramwĩrĩte tũtige gwĩka maandamano macio. Twĩke maandamano magũthiĩ tũkuĩte Bibilia. Tũthiĩ tũkĩhoyaga. Mũndũ wĩna Bibilia no ũgĩthiĩ gũkũbunja nduka yene. Ũgĩthiĩ kũiya ithuĩ ndũrakĩonekana we ndũrĩ witũ. Andũ aya marokaga na nĩ ta marathomithĩtio gũbunja supermarket. Supermarket ĩrabunjagwo nĩ andũ au. Na supermarket ciothe iria irairwo iratiganaga na ndagĩka nini mũno. Nĩ ta andũ maraitirwo na nĩ mareretwo ithaa rĩa kũbunja. Na andũ acio nĩ mathomeire. Andũ acio nĩ mekwenda matuĩrio mũno acio marekaga ũguo. Andũ acio manaiya kũndũ kũingĩ.
supermarket hare maroka makagutha kuburi na kihigo na nyamu ĩgatuĩka nĩ kuga managia kũndũ kũingĩ na andũ acio maratuaga matiraiyaga koguo maratuaga makahingũra na magathiĩ koguo nĩ andũ angĩ maraiyaga koguo kwĩna andũ marahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire njuge we ũreka gĩko kĩu rĩ ritho rĩa Jehova no rĩrakuona na maũndũ mau ũreka atĩ nĩgetha kuonekane ti inyuĩ mũreka ũguo nĩ arĩa maratũma kana mũtũmĩte andũ nĩgetha kuonekane tarĩ mũndũ mũna ũratũma tondũ andũ arĩa maragĩtũma andũ rĩ ĩtigũkiuga Gen Z yakiumĩra rĩ tondũ nĩ maandamano mareka rĩ we na ithe ndwagĩtũma andũ maiye nĩgetha gũtuĩke nĩ Gen Z na Gen Z ĩno rĩ mahĩtia megũcokererio ũrĩkora macokereirio rĩgathĩ tondũ rĩgathĩ rĩ nĩ wetho ya thirikari nĩwona kana ũkore nĩ macokererio mũndũ ũngĩ kana ũndũ ũcio rĩ ũthiĩ ũkue gĩkundi kĩa andũ niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ ndĩmwarĩria Gen Z makorwo Ngai amũteithia mama andũ arĩa makuĩte kuma mwanjie gwĩka maandamano mũcũthĩrĩrie muone maandamano matirĩ mararehe kĩhonia mũtirĩ mũrona kĩrĩa mũrenda mũtirĩ mũrathikĩrĩrio nĩ mũthamaki saa ndĩrĩ ĩracenjia ndũrĩ ũraheo nyũmba iria irakwo rĩu no ndĩmwĩhoe tigai maandamano macio rĩu tũthiĩ maandamano ma gũkaĩra Ngai tũthiĩ tũkaĩre Ngai na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nona tũkiuga nĩ gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ bũrũri ũyũ gũkorwo honete no maũndũ marĩa tũreka Ngai ararakario nĩ thirikari akarakario nĩ arĩa mareka mĩrũrũngano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka no ũndũ ũngĩ ũratũma bado Ngai arakare mũthamaki ndarumagwo koguo ona twĩ Gen Z rĩrĩa tũraruma mũthamaki na nĩ njũĩ hano mage kũnyita wega no nĩ kiugo kĩa Ngai andũ mangĩruma mũthamaki wao bũrũri ũgĩaga ng'aragu na andũ magokanĩrĩra na gũkagĩa ũitĩki wa thakame na rĩu ithuĩ tũtirakĩruma mũthamaki ĩgũtirĩ na ng'aragu tũtiarumire Uhuru ĩgũtiakĩgĩire ng'aragu kinya andũ makiuga rĩu andũ nĩ mahũtire biũ Uhuru tũiguĩre tha rĩu ona mũthamaki ũrĩa ũngĩ woka rĩ akaruma ona njĩra ĩrĩkũ no kinya twĩrute ũhoro wa kiugo kĩa Ngai mũthamaki atũhinyĩrĩria rĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ na twathiĩ mahoya-inĩ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai mabũrũri no ũrĩria kĩhonia na niĩ ndĩramũthaitha ndĩ thĩinĩ wa roho na ngamũthaitha ta mũnabii wa Ngai na ũrĩa ndĩraigua Ngai wakwa akĩndeithia na ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩwaria ihinda inene mũno maandamano marabangwo na thikũ igĩrĩ mageko no ithuĩ nĩ twarĩtie makĩria ya mwaka tũkiuga nĩ twĩkei mahoya na niĩ nĩ njũĩ ndagĩka ya mũico ũyũ bũrũri no ũgathikĩrĩria Reverend Maina wa DC no makaiga rĩu ithuĩ atongoria nĩ tũremetwo twĩ thirikari-inĩ opposition nĩ tũremetwo Gen Z nĩ twaremwo rĩu tũthikĩrĩrie mũndũ ũyũ ũrĩa augaga tondũ niĩ rĩ ndirĩ ciugo ciakwa njaragia tiga cia Ngai na Ngai angĩkorwo ũguo nĩguo arauga nĩgetha ahonie bũrũri rĩ twagĩrĩirwo o ũguo tũronia andũ na tũkonia Ngai na thĩ yothe ĩkamenya atĩ nĩ twaiga nĩ tũgwĩka maandamano na tũkaiga nĩ tũgũthiĩ State House na tũgathiĩ rĩ twagĩrĩirwo kuonia Ngai atĩrĩrĩ rĩu no twage gwĩka maandamano no twage gwĩka maũndũ mangĩtũma thakame itĩke no twage gwĩka ũndũ indo cia mũndũ cingĩũra rĩu Ngai tũrenda gwĩka maandamano ma gũgũkaĩra tu tũthiĩ tũkĩhoyaga na bũrũri ũyũ nĩ ũkũhona no twarega maũndũ macio niĩ nĩ ndĩrona bũrũri ũkũritũha na ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka ũritũhe makĩria koguo rĩ hatirĩ na kĩhonia koguo njuge nĩ twĩtĩkĩre kũhoya na niĩ nĩ njugaga ũguo mũno na angĩ makauga atĩrĩrĩ indo ũgatwĩra nĩguo nĩ njugaga mũregaga kũgeria ũndũ ũcio nĩkĩ tuone kana Ngai nĩ ayugithagia niĩ ti maũndũ makwa na niĩ ndirauga ũguo heo kĩndũ na ndirauga ũguo atĩ niĩ hotherwo kana atĩ mũthamaki kana mũtongoria mũna anjigue nĩgetha he kĩndũ no reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ matangĩenda bũrũri ũyũ ũhone tondũ matongaga kana magĩaga na kĩndũ rĩrĩa bũrũri wĩna thĩna angĩ magĩaga na itĩ rĩrĩa andũ marakua angĩ magĩaga methaga sympathy hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa mĩrũrũngano ta ĩno andũ magakua indo ciene igacinwo rĩu ngwĩre rĩ nĩguo nĩ kũrekĩrwo mĩrũrũngano nĩ tũronire kũndũ kũingĩ nĩ kwaiywo biũ nĩguo andũ arĩa mareirwo indo ciao rĩ marera Ngai atĩa
Urona tha marera Ngai atia urenda kuga marauga Ngai rathima andu acio haya indo ici ciaiywo ni tondu wa ki tondu wa maandamano haya Gen Z matinaia no nio masababisha maundu maya nona koguo ri kwina njira ingi itegutuma mundu uria eke ati aturo koguo mundu uria araiga atiriri arera Ngai ndihiria koguo kinya arera Ngai Gen Z aya nio matuma njike atia njio riu mundu uria ndarona muici arona Gen Z na ringi umu Gen Z ri ona nde kindu kia mundu aire tondu turona magika maandamano makirona borithi na matiraia kindu no mikora ri gukurira eka atia irathi kuia no mundu uria waiywo indo ciake nduka yothe ciathira ri supermarket ya mundu yathira ri na nyumba iria ciothe icinitwo ri marona u ni ta barabara ta riu ngari cingiguthana ngari ithano kirumaniririo ri tuge ino igutha ino yuke igutha ino yuke igutha ino no gukuithio mahitia mau mothe ino ĩ mbere ya guthwo ni ino ĩ thutha ya gatatu yoka ya gutha ya keri ya kana ya gutha ya gatatu na ya gatano ri ya gutha ya kana mahitia mathiaga kuri u ucio muguthani wa mbere ti wa mbere mahitia mothe mathiaga kuri mundu uria wi thutha tuga no wa gutha ngari icio cio to ni kwagiririo kurora mundu uyu wa thirikari ngari ingikagutha no guone cirumaniriire iyo ĩ thutha kana yakora iguthanite niyo ya gutha ngari ni atuma ngari icio cio twathi tuguthanite we ni ukuaga nguri iyo koguo ri ni wega tumenye atiriri ona haha ri hena maundu tureka tugatuma maundu mangi mekike na bururi wakane muno na urure muno ndimwire andu aria muratetera kana me thirikari-ini kana matire thirikari-ini mona kiria marenda matigakuririkana ona thimu matioyaga nona koguo ni ndimwire atiriri kuruma Ngai amuteithia muigue tu mutige guthura mundu kana kwenda mundu ni tondu wa kiuga kana uthaka kana utonga tureke riu kinya Ngai atuthurire kinya atongoria tondu nona kinya Gen Z ino 2027 no igatangana na atongoria ni igatangana na atongoria tondu atongoria kuri andu aria magakorwo makienda mathuro nayo Gen Z ikaiga no kinya tukorwo twi thiini koguo menye kwina bara ya 2027 na ni nene muno ino ya 2027 igakorwo inene muno na ndioi ikahoreka niki na arikorwo Ngai ateithia Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi iyo itanakinya ete andu aya othe ete Ruto uthamaki wa bururi ete Kindiki no Kindiki ndethina Kindiki ndamenyaga Kindiki kinya kurahia riu na ndari araria tiga Kindiki atigirirwo na ciugo cia kuga atiriri mimi ni munoma macio munoma andu ni gukua marakona guku nyumba ni ihire muthigari ni athire njera mwana ni akwa Kiambu ndukaigua akiuga ati murahitirie kura mwana ucio mimi ni munoma macio munoma mimi ni munoma mimi ni fire ndeuri tweherie Kindiki Kindiki akiririo magongona ma Karen ete muthamaki ete Rigathi ete Raila Uhuru no atume mbara ino yothe thire Uhuru na andu no maigua ringi ngiaria angi makoria kenaki no neigire mukanje ndatura ndimwiraga mugathi kumwetha tondu ni agakorwo akuite kihonia kia buru tondu nake Ngai aigire riria gukarituha muno ri ndakanakire andu o makihinyiririo na ciugo icio nicio nderire maitu ngina riria anjitite kwao ndamurire bururi ni ukarituha atanehera thirikari-ini amenye ciugo icio no ko tutionanire ngimwira kugikarituha andu o mahinyiririo Ngai arauga akaria na ndakanaririkane maundu maria ekitwo ni andu koguo ri ihinda ni ikinyu andu aitu ri na bururi wothe ri etu wa Ngai ni ete andu acio amaiguithanie na nie ndinama Uhuru angiaria maandamano ma Gen Z ni mahorera no matingihorerio ni muthamaki matingihorerio ni Raila mundu uria uhetwo roho ucio na ciugo cia kwaria maandamano ma mahorere ni Uhuru netikire kwaria
na atige onokorwo nĩ twa mwĩkire maũndũ moru na gĩconoko kĩnene, atige kwĩrorera andũ makĩninana, bũrũri kwĩna thĩna, etĩkĩre tũkwaria na ndakarore maũndũ marĩa mũthamaki amwĩkire na atongoria arĩa mamũrumire ciugo njũru mũno, ndakarore mũthamaki, ndakarore mwena wa Rigathĩ, ndakarore mwena ũcio ũngĩ, amete othe kinya Kalonzo na amarĩria mbara ĩno nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthira. No yaga gũthira 2027 nĩguo andũ makamenya atĩrĩrĩ 2028 gũgakorwo gwĩ kũru, tondũ mbara ĩgakorwo kuo ya Gen Z, wanja reke makaga kũmahe iti tondũ nĩ mebangĩte age kũingĩra mbunge. Na macoke mũmenye ona thamaki ũrĩa ũngĩ ũroka, Gen Z thĩ ndĩharĩirie gũthurana na ithuĩ ndĩkaingĩria mũndũ ũrĩa arenda. O ũguo Ruto arauga ũndũ makamũkararia rĩ, onawe noguo kaugaga ũndũ makauga aca na ithuĩ twagũthurire. No kinya ũtũthikĩre, no kinya ũtũthikĩrĩrie. Koguo haha rĩ, tũrore mĩena na maũndũ mothe na tũrore maũndũ marĩa Ngai araria marĩa magoka hĩndĩ ĩrĩkũ. No iwa twaria ũhoro wa kĩ 2028 nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Na ũmũthĩ twĩ 2025 mweri nĩ mweri 8 nĩ mweri 9 nĩ mweri kĩ mweri 8 mweri 8 mweri wa 7 2025 gũgakorwo gwĩ kũru, tũkarenga tũmwĩkĩrĩre gũgakorwo gwĩ kũru. Ti ũguo andũ maraiga atĩ Gen Z atĩ na thirikari ya Ruto rĩu ĩrĩ ĩngĩgoka rĩ, yokũrwo ĩkaingĩrio nĩ Gen Z mbara ĩkanjia 2028 nĩgakorwo ĩ njũru mũno. Gwĩciria mwĩroreri wĩ hau nĩ wakĩigua, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũgwethe mũthenya wa ũmũthĩ Prophet nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa bũrũri. Ngwĩciria no ũkorirwo wĩna ciugo ciaku cia mũico tũkũrĩkĩrĩria hau nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno. Nawe mwĩroreri wĩ hau tũrero njĩra no mahoya, na andũ aingĩ mũno mareganaga na message ici tondũ matiendete kũhoya, nĩ athayo a mahoya, koguo mationaga ta mahoya mekaga atĩa mateithagia. Ona nĩ arĩa marĩ rĩrĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma, na no twaragia ũhoro wa Ngai magacoka makauga acio hatirĩ Ngai waragia, kanitha ciothe Kenya nĩ icino, ndũgĩake yaku we mũthingu tũkage. Nĩ ũgĩakĩte tũkarega gũka we mũthingu, we umaga igũrũ ũkagwa rĩ ndwake, warĩkia gwaka wĩ kũrĩ ũrĩrĩ tũhingũrĩre mbarĩ cianyu tondũ nĩ thingu gũkĩra wa Kenya rĩ tũgĩthiage kuo. Ithuothe tũgeragia gwetha ũthingu wa Ngai na ithuothe tũtirĩ athingu, no tũngĩona harĩa tũngĩhota gũikaraga tũtekwĩhia tũtũre tũrĩ athingu, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ũguo ciugo ciakwa cia mũico njuge niĩ ta mũtungatĩri, niĩ ndirakena na ũitĩki wa thakame ũrĩa wĩkuo, na ndĩraga gũkena tondũ maũndũ maya mothe marekĩka rĩ nĩ marĩa mothe matarĩirie na ũitĩki wa thakame ũrĩa ũgũkorwo kuo. Niĩ nĩ ngũhoya o toguo ndauga maandamano maya Ngai aigue tha mambe mahorere, nĩgetha andũ mahote gũcokia biacara ciao, arĩa macinĩirwo mĩciĩ, angĩ nĩ maranjirie mĩrimũ, angĩ nĩ marũni makuĩte. Gen Z ndamwĩhoya na Ngai rĩu mwĩtĩkĩre kwamba kũringwo nĩ tha cia Ngai. Aciari anyu nĩ mararĩra, ta rĩu ona nĩ korwo nĩ ndĩrahũrirwo rĩ nĩ kuga Gen Z kinya nĩ arahũra Gen Z, na no niĩ ndĩ Prophet mũ Gen Z, na nona barabara ĩyo ndĩraremirwo kinya nĩ gũthiĩ rĩu gũtiramenyekana rĩu mũ Gen Z mwacemania nake akũrakarĩra kare mũhũtu we ndũrĩ mũ Gen Z. Ũraiga nĩ nduka ta rĩu supermarket ĩrĩa ĩrairwo nĩkũ, ndiũĩ kana nĩ mĩena ĩno ya Naikuru, barabara ĩyo ndiũĩ nĩkũ, na kũrĩa andũ mararĩraga supermarket thĩinĩ nĩronire supermarket thĩinĩ andũ marĩrĩte mũno kũu thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa ũraragia rĩ na airĩtu arĩa mararĩ kũu mandĩkĩtwo rĩ nĩ Gen Z. Makora nĩ Gen Z rĩ mangĩrakiugire no nĩ Gen Z. Ũthũ rĩu haha rĩ hatiramenyekana, hena gĩkoma kĩhithĩte tondũ Gen Z arĩa mararia mũno rĩ tũtirĩ tũrona makĩonekana handũ maraia, nao andũ aya maroka kũiya rĩ no rika rĩa Gen Z. Rĩu andũ nĩ magĩatũkane tũgakĩmenya Gen Z marĩthiaga na rũri rũrũ na wengĩ na Z ĩthiage na rũu na Q ĩthiage na ĩgekĩra rũri rũrũ, tũgakĩmenya aya nĩa. Nona no niĩ nĩ nguga maũndũ mau tigane namo, maũndũ harĩa tũkinyĩte rĩu bũrũri nĩ ũronekana, angĩkorwo kinya mũndũ nĩ araiya nguo cia borithi agathi nacio
mundu akaiya mucinga agathi naguo wathi naguo nigetha utuiyage koguo bururi uyu wina thina na nie ningwenda kuga na nie thirikari ndiragathiriria kwanya nie ndiri umwe unogete niyo muno no nie ti thirikari ndiragathiriria no rekei ndimwire riria riothe mukaga kwenda thirikari yanyu bururi uturaga mbara na mbara ino ti huthu uria andu maramiona na andu magakuhoera thirikari yao guturaga mbara koguo nie niguga atiriri rekei tutige kumimena muno ni tumenye tutiramenya ni tuhinyiriirie kai matigitie ihinda rigana atia miaka iri ti mingi miaka iri ti mingi ni ithu twina itua riuria tukenda no tukiriririe ona hindi ya Kibaki ni twakiririirie hindi ya Moi twakiririirie miaka 24 hindi ya Uhuru turakiririria miaka 10 ona riu ri uyu akurikia ihinda riake nehere na gukio undu ungi bururi witu wakorwo wanangikite ri muthamaki uria agoka ri agoka kwamba guguteithia kana gucokereria bururi kuria wathingukire na kuria twacinire na kuria twathukangirie indo koguo ni wega tugika maundu ri ni turore no twike maundu tugage ni ati ni muthamaki turaturithia no muthamaki araria na akanyua na agakoma wega na akarare murangire no ni kuri andu anyu matigo nja manjia gukoma nja na gikeo kuri andu anyu mamenya indo ciothe ni ciaio ithuĩ nĩ twataho rĩu nĩ bengi nona na rĩngĩ mũndũ arakuĩte rũni na ngari nona koguo nĩ wega rĩu nĩ twambe tũiguanĩre tha twendane Rigathi wa Gachagua arie maũndũ mangĩrehe thayũ Ruto nĩ arie maũndũ mangĩrehe thayũ tondũ andũ acio erĩ no mangĩtũma bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ nona acio erĩ Matiang'i ndamenyaga gwĩ thayũ na gũtarĩ okaga mweri ũmwe agacoka Amerika akerorera mũkĩũraga na maandamano agacoka agoka na ndirĩ ndaigua agĩtetera andũ Matiang'i na Mwangi wa Iria nĩ mahanaine rĩu nona ihinda rĩa gĩthurano rĩakinya nĩ ũkaigua Mwangi mũndũ ũrĩa akĩenda gũ-support nĩgetha one kĩrĩ one gĩtĩ na no waigua kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aiga nĩ ekũrũgama president erage arutwo atĩ mwarega gũthura ngũhingũrĩra therũ imũrĩ ũkarigwo mũndũ ũcio rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ areka rĩu andũ nĩ mara ona tũtige kũrora Mount Kenya tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ kũrakuo ona ũguo Mount Kenya nĩkuo kũragĩkuo mũno Ojwang'i rĩ arathikiro wega kinya gũkĩra mũmbunge kinya gũkĩra ngavana aratwarirwo na ndege no andũ a Mũrang'a rĩ moragwo rĩ maratwarwo na pickup na matiraheo kĩndũ no Ojwang'i rĩ akĩarĩrwo mirioni 3 akiuga nĩ mirioni 3 nĩarĩrwo wĩra gwakĩrwo nyũmba akĩhorerio tondũ nĩ agĩtigwo nĩ mwana ndarĩ ũndũ ũngĩ na muoyo wa mũndũ ndũgũrĩkaga aya rĩ kwanja mũndũ ũcio angĩgoka kwaria mũtigana mũthikĩrĩrie andũ aya Mwangi wa Iria rĩ Kabogori na Peter Kenneth rĩ Peter Kenneth araragia thutha wa mĩaka 5 Matiang'i nĩ oreire Amerika na ũngĩ ene na ũngĩ Jamreki kwĩkorwo matiraria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ andũ makĩona thĩna rĩ atĩ Gachagua nĩwe ũtũraga aragia ũraiga andũ acio mangĩ-support Gachagua rĩ mauge rĩu nĩ twarega andũ makue rĩ na magakinyĩra kĩhoto kĩa mũndũ ũcio rĩ thĩna maikũ ingĩ no ciĩke atĩa no rĩu andũ metereire gũthũke atĩ nĩgetha ngagwĩta ũni support uge nĩ niĩ na andũ ona ndũngĩmenya ũhoro wao mũraiga atĩ Ruto nĩ mũici Waititũ rĩ karĩ we iyĩte gũkĩra atongoria othe matithiaga nginya kũmũrora Waititũ kinya gũthiĩ kũmũrora anatũma mũndũ aikarĩre gĩtĩ Waititũ karĩ ũrumanĩte gũkĩra andũ arĩa angĩ manarumana ona nĩ ũhoro ũcio ndĩrawĩcirĩtie ndĩroria atĩrĩrĩ kaĩ nĩkĩ Waititũ amekire agĩkorwo biũ athiĩ kamĩtĩ gũtirĩ mũndũ mũbuataga nĩwe no tugage mũndũ ena mbia na ũkorwo nĩ aharire no ũkorwo nĩ aharire nĩ mathi makamũteithie na andũ aya Gĩkũyũ-inĩ ndiũĩ nĩkĩ ta rĩu korwo nĩ mũmera ndakwĩra andũ acio mũndũ wao ndangĩathire kamĩtĩ mangĩaregire
no ko ne mbia irendekana age no macange riu mwena witu ri ni tuhurirwo ni tuhinyiriirio ona mundu witu ahinyiriirio teithio tungihota kumuteithia naguo ri tutiendaga no mutira ukiuga ni maire makiyana muka ona inyo mutiraire mutu na supermarket kuguothe kwirito ri ni wega ithuothe turi ehia na tukaroraga ringi no wiki undu korwo ni wateretha hanini no guo tigo ukwendaga etiguo tutigikiuga andu maiye bururi na tutigikiuga atiriri ati ona magavana mangiri ati othe ni ega mundu ndeiyagira kanyamu etiguo koguo ni wega thii murore Waititu na mundu ucio anatuma anamwaririria mukona iti na thii ni kurikiria hau ndamutigo na kiugo kiu bururi twendane tugie na thayu na twagia na thayu bururi ungiagira ri no urume Ruto ndungimuruma koguo nawe Ruto bururi ungiagira ndungirumo nawe bururi ungiagira tukwende nawe no gutwenda ungitwenda no riu ri nginya tungatiri riu tikarite tukanoga no nä ihinda rä a twakite kanitha na itirarika ugacoka ukaiga nä we gwaka kanitha bilioni harä bilioni icio rä utanagweta kanitha cirarä ku itigagiteithagia mathina mangä mararä orona gå kå harä bilioni icio rute tukä na ndukane ciothe urute milioni ta 14 tunengerete ri twikirite kamburu kuu guothe kuu nja cioro-ini twikire guothe na saundi twinayo itiatwire rikia itino ino nini gwikira tobe turikiria njage njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na ndimwire na kuja mutigathikiririe matuhu mari marario ni andu muthikiririe kiugo kia Ngai no aria muthikagiriria matuhu murietikirie muthikiririe mwena ucio aria mwena wa Ngai mathikiririe kwa Ngai aria me mwena ucio ungi mathikiririe ku kungi tondu ndini ni ciagiukire na tukirikiririe mutungatiri he hindi yo ikarite haha turi onawe ugitwira mundu ugitwo Moses Kuria ni akauma thirikari-ini mohoro maria maratukinyira ni ati ni arisaini thaici niauma thirikari-ini na no waugite turi o haha ukimwira Moses ukiuga Ngai arakuonia Moses Kuria no akauma riu Moses Kuria ni riu uke nyambe nguhoe ni Moses Kuria ngwiraga ndi munabii waku ni ndeto cia Kuria Ngai aheaga toguo turaria na Ngai amuteithie niguo gwatuika ni uma yarisaina mohoro maya ni imwe kwa imwe breaking news mohoro thaici breaking news haya Moses wakiona urathi wakihingira turi o haha iyo andu matiuga ni Kuria njukagirira nie ni uria Ngai anjaragiria uhoro wa Kuria haria ti kwendo endetwo ona Kuria na yo ona ndiamwirite arisaini ndamwirite arisaini tondu haria kinya Kuria gwikirirwo poison ni raithi tondu ti kwendo endetwo ni kuhuthirwo arahuthagirwo na Kuria korwo ni wathikiriirie roho wa Ngai akiaria mama Ngai akiri o mwega mbire gutwara hau hakiri o uria uramenyire ni ukwira andu no ndwagiriire guthie hau na nie ni nguga indi muri andu ni mekuma mwena uria video na kiambiriria to kwaritie na ndigukio Kuria ni ehera njugi atiriri ona kurioka nie ni ngwenda kwira andu amauti Kenya na njire ari gathi agacagua na atongoria aria matikahure Kuria matikamuhure na marekanire kwage mbara mundu no uri ungi tondu haha hari ona kiundu na Ngai amuteithie arisainite uguo ri mwena uyu ungi ri riu ndirigua riu ngiteithio thaici ri no gukuhana ta kwina kiuhukanio uguo kwina andu maramwenda Ngai tigana nake tutikamwende mundu ucio ti mwega mundu ucio ndari mucimamu no wona hau meguthie kumuhurira mamenye nao kiambiriria kiao kia mathina gikwanjio hau tondu kwina andu aingi muno Ngai ahaririirie maraima thirikari aingi muno ui aingi
Hihi no gũkorwo tarĩngĩ Moses Kuria nĩ athikagĩrĩria ndereti ĩno tondũ nĩ tuonire rĩrĩa mũndũ gwĩtwo president fourth president Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa acokeirio Jubilee mũndũ warĩ wa mbere congratulate na celebrate ũhoro ũcio nĩ Moses Kuria na andũ magĩkiuga Moses Kuria nĩ taracoka Jubilee. Hihi nĩ ũrona tarĩngĩ tarathikĩrĩria ũrĩa ũramwĩra? Kuria nĩ athikagĩrĩria tondũ ona anahũrĩra no rĩu nake ahũragĩra kanjĩra hei Brathi no ahinga ndabuto kũrĩ no arĩhũrĩra nĩ mũndũ mwega. Wa mbere Kuria ndangĩtuĩka niĩ na ndingĩtuĩka Kuria na Kuria amũrĩtwo nĩ Ngai ũguo na Kuria iheo cia mĩthemba ĩyo. Kuria nĩ arĩ kĩheo gĩa gwaka na gĩa kũmomora, icio nĩ indo igĩrĩ itwaranaga nake. Kuria iga nĩ gũthiĩ nona na harĩa anogera anoga nĩ anoga. Rĩu haha rĩ tithe wa ricaini nĩ ũrĩa Ngai augire Ngai ekũrehe kĩũndũ amũthingĩrĩrie kinya ricaini ehere nona ũnjuge ndakameno na njĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta mũndũ ũcio ũmũiguĩre thatu tondũ agĩkaiga nĩ kũingĩra harĩa he mũnene wa Kenyatta hena kũng'ang'ana kũnene mũno, hena kũng'ang'ana kũnene mũno mũno na nĩkĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ndamwĩrire nĩ ndĩmwĩra tondũ kau ndingĩtangana na kau rĩrĩa Kuria ageka ũguo athikĩrĩrie neke njĩra ciake ingĩ nĩ ikahingũka tondũ okorwo he kaũndũ karakaririe Ngai Kuria ekire nĩ kau. Ndarĩirio thikũ icio thikũ ithatũ no mũndũ ndagĩconoraga, mũndũ ndakĩrutaga mũndũ nguo ti atĩ nĩ akĩarĩtie ũru tarĩ kũragana no ũndũ ũyũ nĩ ndũmĩrĩri nderirwo ndĩmwĩre ũndũ ũcio na Ngai ndanakena wokire thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio. Koguo angĩkaigua rĩ rĩrĩa tũcemanĩtie igongona-inĩ anjĩre ndĩrenda gũthikĩrĩria rĩu nĩ ngamwĩra neke ũndũ ũcio na Ngai amũteithie. Ona atongoria arĩa angĩ Ngai amũhe thayũ. Andũ a Kiambu nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona Gavana Kimani Wamatangi ũrĩa akoretwo akĩhoya na gwĩta andũ mahoya kinya we mwenyewe kuonaga akĩhoya. Gavana Kimani Wamatangi gũkwĩra ũkinyĩre ro hau thũ nĩ nyingĩ ibangĩtwo ona nĩ kũrĩ na andũ tũtigũikara mũno matanjĩtie kuga nĩ mekũrũgama gavana na angĩ gavana na angĩ megũka nĩgetha magũconorithie na angĩ mekwĩrwo marũgame nĩgetha weherio gĩtĩ-inĩ kĩu. No waikara mahoya-inĩ na andũ arĩa marakũhoera noguo ũrahoya Ngai no agakũhotanĩra. No thũ nĩ nyingĩ no hau thũ iragũtegera rĩ hena kaũndũ Ngai he kĩũndũ Ngai ekũrehe o rĩmwe. Nona rĩu gĩbĩba kĩu enakĩo gĩa kwendwo Kiambu he kĩbĩba Ngai egwĩkĩra ningĩ thĩinĩ wake nĩ gũkũgĩa na kĩũndũ andũ mekũmwenda gũkĩra mbere tondũ kwĩna andũ merĩtwo ũka weingĩra haha weuga ũrũgame gĩkĩ reke mũndũ ũyũ tũmweherie maũndũ marĩa mothe Gavana Wamatangi na niĩ ndiĩ twacemania maũndũ marĩa mothe gũikaraga othe gũkabangwo na gũkĩũragio ena kũmũrona atĩa kũu wothe kwaragĩrio ritho rĩa Ngai nĩ rĩonaga na tondũ nake nĩ ahoyaga na nĩ nyonaga agĩtana mahoya mũno. Mahoya macio make rĩ nĩ maramũrũĩrĩra mũno. Koguo Gavana Kimani Wamatangi thiĩ na mbere na kũhoya Ngai waku na ngaigua roho wa Ngai akĩnjĩra ndũkae kũmaka nĩ andũ arĩa megũka kũrũgama gavana na arĩa megũtũmwo makũhũre Ngai araiga hamwe nawe no ũcio nĩ ũrathi mũkinyanĩru na niĩ nĩ njũĩ Ngai no ekũmũhotanĩra ndakamake nĩ andũ na ndakarume mũndũ athiĩ na mbere na wĩra ũrĩa araruta na ndakeherere mahoya no kũrĩ andũ atatũ mabangĩtwo nĩgetha mamũthingirie Kiambu no Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Thank you. Wow. Ũgũcokera namba ya mũico tũkĩrĩkĩrĩria arabu tũ sign out. Thank you. Nĩ ngũmwĩrĩte ũrĩa nyonekaga hau kĩambĩrĩria-inĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 Prophet Maina wa OTC. Ũngĩtũgwo tũ support na kĩndũ gwaka kanitha kũgũra gĩtĩ gwĩkĩra kĩ Cabros ndambetie kũgweta icio ngĩgweta rĩ kinya gĩtĩ itingĩka rwĩ Cabros cianjĩire ndambea cigana milioni 6 cianja no nĩ cikuoneka icio nĩ ikuoneka
icio ndukagwete. Kuna kambuni yendagia kiria kabro yetagwo Kabro City haria kiria haria Roasters matigiambe make mahothe mahothe turikagie no ni njui ni turirikia twambe turikie maya meho ni ngwenda tugie na sound na tugie na itecio na tuige thuitu maundu turia tutigarite uguo tuike finishing ku thiini uguo ku iteini uguo kuria kwenyukangite uguo twambe riu tuge tucikure kanitha mau mangiri tukage thutha-ini. Thank you very much. Tugagicokia ngatho ni nyumu fuatite ndereti ino nginya hau twakinyia tugakimuhoya o ringi na gitio angikorwo werorera video citu na ndu subscribe gakoyo subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera umuthi tuma TV nyingi muno ndikohota gucigweta no handu-ini ha Castro Media nie ngitoti mu Castro nginya ihinda riu ringi.